Monica Mwikali atigĩtwo akĩhonia ironda cia ngoro na mwĩrĩ akĩririkana atĩ mweri ũmwe mũhĩtũku ahurũkĩte na arata ake arĩa mehĩtagĩra mũndũ makiuga gũtiĩtuka matekĩte kĩũndũ. Walikuwa wanaongea wanasema leo lazima kitajulikana leo. Sasa mimi nilikuwa sijui ni nini ni nini kitajulikana. Mwikali ndamenyaga nĩwe ũratemwo na mĩario no thutha wa ndagĩka nini agĩtharĩkĩrwo, akĩhũrwo, akĩrũmwo kĩromo na gĩgĩtuo thĩ. Si ndio hapo hapo hata dakika 5 hazikuisha, ndio akanirukia akaniangusha chini, ndio akaning'ata kwa mdomo, hiyo kipisi cha mdomo kianguka chini. Mwikali aikarĩirio thĩ, mũratawe wa ũcio wamũhũraga akĩoya nyama ya kĩromo kĩrĩa gĩatuĩtwo thĩ, akĩmĩhurahura tĩri, akĩmĩtanuka na agĩikũrũkanĩria na kĩndũ gĩa kũnyua akuĩte arĩ njĩra ya kũhitha ũira. Alafu kukawa kuna mwenzake akakichukua akakitafuna akateremsha na pombe. Manyotoka kũmũhũra magĩthiĩ nake akĩoya ya thibitarĩ kũrĩa erirwo acokere kĩromo gĩake kĩrĩa gĩatuĩtwo thĩ nĩguo atumĩrĩrwo na arĩ na mwĩhoko wa gũgĩkora ndetĩkagia atĩ kĩromo gĩake nĩ kĩameretio ta ũrĩa ataragĩrio nĩ arĩa meyoneire na maitho mao. Huyo aliyekutafuna alikichukua akakifutafuta akawaonyesha saa wenzake kama anakitafuna, akakiweka mdomoni alafu akakitafuna kama wenzake wanasikia venye kinatafunika, alafu akachukua pombe ile alikuwa nayo akateremsha, akasema exhibit amekula ushahidi wangu. Ũgĩtuĩka cira ũrĩa maiguanĩire arĩhwo 30,000 iria citarĩ ciarĩhĩka nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Hao wazee walikuwa tumeelewana kuwa tumeandikisha ni watanipata shilingi 30,000. Kĩhumo kĩa mbara ĩyo Mwikali ahithũrĩtie atĩ eragwo arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũthuri wa mũtumia ũcio watabanirie ngero ĩyo. Na kumbe ni venye anatangaza akisema mimi natongozwa na bwanake. Aikari nĩ makomithĩtie gĩko kĩu na njĩra nene. Bado inatatiza watu kwa sababu si vizuri hivi venye ambavyo ilifanyika. Rĩu Mwikali atigĩtwo akĩhoya kĩhoto kĩoneke akiuga ndangĩũrwo nĩ kĩromo gĩake na age gũkinyĩrwo nĩ kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.